Ita na wiri wa marefe ugenda ukakuinya haha gutikindo mundu etagio no kwandika ndumiriri tugakuhe kanya ugakwirania kiheo giaku muthenya wa muthenya muthenya wa kana tukotukirora ugima witu wa mwiri no muthi tukirora ugima wa mwiri tukurora na njira ya mwanya tutukirora uhoro wa mugomo wa marigitari muthenya wa muthi uraigira thiku ya 94 kana na kana 94th day kumariria magomire maria maigire ni maiga miarothi makiyatnya mutwe mahuthagira makiyatitiko ndawira nginya turi ho kana tukore turenda maundu ma marenda ri ni mariku kindu kiria gwenda wewe mwiroreri ni tuthikiririe ndagitari umwe twina kadini wa studio atwire marenda atia thirikari ni yugite renda mainuke kana macoke wira we mwiroreri ni ratwira ni rathi ni kawe kuria thibitari na ni tuguthikiriria tugakuigua ndagitari urahinyiririo kana uraiga ni ahinyiririo ri arenda atia we ni gucoka wira kana ndegucoka wira niki gitu kiratuma aigue ekenda kwihura githuri ati no nginya kihingio macio muthenya watugekererio muthenya wa muthi ungiaga korona kiria kana woni uguthio Facebook page yakwa nigetha tuhote gukiaraniria ndagitari yes uhoro waku ngwega muno kada ujira kiriri mundu akigithania na kimathai ri tono njike mathai ni kiwiri agiye kugidia mundu kia super game mathai mundu ndigwe ya kiriri mundu agita ngia augaga super and then you say eba oling okoro ni mutumia mukuru kamwira tagwenya akauga iko ni dari kana tagwenya iko no general ne super eba marege enter super ajone ne adoigi enter super makauga eba ni no ndega kumenya ni ndega kumenya languages na naga ni ndumwega ni undu mwega muno tondu wari agikuyu nie jaragia gikuyu githi githwairi ke Jerumani na ke Maathai na Ikamba macio mothe no gote kwaria wega gote you know tiendo ngecigo kana ule mwale kwa ya mai uhoro wake ndi kwega muno ndagitari Richard Saningo yes toka umuthi ona twaranarie o hanini nigetha tuone niki tugwika mugomo no igora ngira thiko ya 94 no kwenda kwa kumenya riri wi ndagitari muthemba kana niki thondekaga kana wikaga atia nie thondekaga andu through alternative medicine kindu gitagwo naturopathy naturopathy ni uria ungithondeka mundu na natural means utekuhuthira chemical dawa ni ukuhuthira dawa no ukuhuthira dawa ta minerals vitamins ta herbs ta special lights for special diseases ta cancer and tukoragwo nake nyamu yetagwo far infrared and photoluminescent therapy so what we avoid muno ni chemical processes no riu andu ni marasharia muno uria mange bagerite kurigite wekate kurigitwo na the natural ways mundu tagutira kithira njira nyingi tore tugeta satohe muhiano ri isa kurigita murimu toriku uria uhuthagira njira for example woka na wathie thibitari ni wina cancer ni ukuona ni ukurigitwo na chemotherapy kana radiotherapy woka naturopathy ni ukuheo far infrared na muturire lifestyle diet minerals and vitamins na enzymes ni waigwa icho ni kile go hado karia kana ni ta light rewe ya far infrared woka hena mashini ukaingira ni takuhihia cancer cells issues igakua na ukaheo ndawa hena ndawa cia herbals hena ndawa cia enzymes ni ciithiaga cika digest indo to wita free radicals na ilumihiana no ta icio na riu na ukagaidwo nigetha uria uratura kana uria uraria na kunywa indo icio ciothe cia kuria na kunywa ugatiga indo
cirathukia mwiri thiini wa cancer na ukanjia kuria indo cigwika ati immune system yaku kuminenehia tagicoke haha ni turagira mugomo-ini no ndaigua undu cio wahutia koguo taruri corona cancer mwiri ri geti cells koragwo mwiri cells ira irathi ikingihaga mundu onawe nanie twina cancer cells mundu wothe etagwo mundu ugucari waciarirwo wina cancer cells no mwiri waku immune system ikaga checking in a checking system riu waria uru kana wagia exposure cia indo cietagwo carcinogenic substances kana environment juru egwika te cancer riu ukagea na cancer. The cancer cells go beyond overboard, then you become now having kogo nyamwino wajira ta enzyme ri ni kumeria gomeria iria igunyisha siku thini kumeria kogo riu ndigutida ndirwo ati njikwo chemotherapy kana ki andu ni mahonaga mirimu ta cancer pure na the world over more the ta inchita Germany kana France ona America ni ratuika very popular riu goro kirigithania na rege acha tigoro ni affordable pure riu nitugike horo wa mugomo wa marigitari ni magomete ni makoretwo makiuga maundu maingi muno marendekithia no tire maundu mamwe ma maria ndagitari marenda mekirwo na nginya magatuma maundu macio nimo maratuma mehure githuri mugomo uyu ri yona ndirauza mwani mugomo uyu ri ni kejuge ni catch within your catch 22 situation handu magomano-ini ni mugomo muru muno tondu oro riu tukwari oro riu hena an emotional problem. There is an emotional problem with the public na hena emotional problem with the government. Ni ona president ni ando ni arakara ni murakaru na doctors ona ni arakaru ado na ni marakara muno riu how wahota go solve na marakara asa niko ndakana rational thinking niki kireka ati religious people human rights and government yani no intermediary people can be able to solve this problem na nigutra yuria triri anaona cio ta adu adini ahujia kana andu akanitha ni mokite makageria kuithania ndio makarema ndithika na hindi atuori mutongoria wa kotu ageria yukakiremwo gukioka andu igoti rikiremwo tondu mathima igwane rikiremwo na riu ningi thirikari ni remetwo governors ni maremetwo kai dagitari ario marika kario mangikorwo marika haha ri hena kindu gitagwo quagmire na leadership ya government adwari riu maratumwo meke ati moke maranirie nao kana na leadership ya doctors hena problem tondu wa vara nyamu area itagwo the CBA kuma 2013 I think there was a very very good layout ona ukwagia na quagmire there was still a way out even now haru ndio CBO ngona atire CBO yale ritithio ira miaka iri yes tugeko na yale yajiririe July 2013 na they arutire wira na miaka iri ni yathirire na gugituika atire ni magi gwikara thi macoke ningi mari negotiate tondu mari no kuma implement no riri riu uguo the political class na the public marona ta nyamweno based on money only the salaries only na tiogu tondo wabara dibitari shishito cio the share public shina very very dire situation ni jurumuno niko patairo Kenya corona at least a better system and equipment woka yengi ha ndagitari ni mahero a good offer ya 40% niona
na mbeca icio ti njuru muno. There needed to have been a middle ground, a meeting ground. Todo womia goro na government niromia goro no rekati no hathirika ni omia goro na yakuongerera ciringi nya hari igana ciringi 40 hari igana ne omia goro kweli ndugiceu giatiriri ni thengio ni gutuhe ici ciringi nya njukwenda goikinya gathatu hau ni he no riri niuramenya riu ndagitari ni ara compare maisha make na wira uria araruta na dangers iria ci hau na other professions in this country and particularly the political class. Actually, professions. Politicians. Comparison is your sirare heki. Yo, dagitari ndari hota ta politician. Na naho ni horu andu mararakira andu maroria tiriri dagitari yatu ati MC na raiho besha ni kumukira granted niguo no dagitari kugia thomete uria uyu athomete you know those are the comparisons. Dagitari wetu ndio dagitari ngenda kuruga ma MC kwenda kuriho dagitari tuga dagitari thaisi nyukara gwathire mwe tukara gucira wa muri ta mwega no ucio tiguo nduria munene turenda kwiriria tiriri kuri hindi igoka marigitari na andu aya maiguane na tuonete Wanjiku ni athondeko tondu ona tugitira ha tukinegena tutire tukiaria maundu maingi na Wanjiku ndathondeko thina urio mahoya maitu ni nigetha marigitari macoke wira-ini na government ndikarehe marigitari kuma Cuba kana Tanzania kana anywhere else tondu riri na umwe ni ndaigua ati some governors ni mavuta madagitari na Kenyatta hospital mafutire wa hai andu na yakinya hau riu ni uramenya ati ni gugutwika kwina blackmail everywhere tondu warehe foreigners they can be frustrated. One, there will be culture shock. Two, there is going to be prejudice all over the place. Number three, there's going to be an apathy. Let's tell the government, let's not go emotional. Sort out the issues. Ikarathi ni arauga atiriri ndiri na gloves ndiri na dawa ndiri onokorwo ni ndirathie ni wauga ati they have 2 hours they have 2 hours niki utire kindu gia gwika atia ya kuruta wira ndawa ndurarehe nurarehe 16,000 people ndagitari omwe ndurandika andu angi andika mandagitari at least 1,200 a year tutikabe tutena nyumu ihoi o tukibage ina gatiriri kana tukigeragia kwira thirikari tuongerere ya ndui tukoro guti mundu urakwa ni ndu wa gukorwo gitutie wira gukuguti mundu tagakwa niguo no tukinegena ri tutinegena giatiriri ikoni ndina bata fiu na ndenda Wanjiku ateithikeri ndigithii thibitari thondekage mundu ri ngithondeka mundu ri njuga giatiriri he thirikari haha ri turorere ingemenya ati ni ugwika uguo ati ni ngunegena na ni ukuigua ni ndiranegena na ni ngwenderera gutreat andu no coka haria ruta mbeca icio ciraio muno kuu uguo rehe equipment thiini wa thibitari rehe ndawa nyongerera kamushara kanini nigetha ona ni ngike ate 40 hours a week ndute wira na ndikanoge muno na urehe ndagitari agiturute wira hamwe nigetha ndika tuike day of our burden no igwa so it's a win-win situation no really twabara only one side how hena kwa kira tumado the mamurire thirikari ni amweherera na the public kana the general public kana andu mwingi wothe ni uramweherera gikorwo ndagitari mwena mana ni fifi tondu nona hindira mwanjiririe mugomo kana hindira ndagitari cenjiririe mugomo andu ingi mari mwena wao no ru arora nginya ndu mararia andu ni kumeherera marameherera niki kiuru circumstances iria cihoro riu ri ni tari riu andu ni manoga hena minoga mingi riu thiini wa negotiations na vitu kama hiyo na ndirona ati the leadership ya mandagitari ni mabatarirwo ni ugucoka drawing board maikare marore niki kirathi na mbere thiini wa public na government ondo
ikegwire government of governance is dynamic. This Jubilee government may not be necessarily there forever. Onamasho Palestine no miakashigana another government will come. It is possible Matisho. You know, it's elections that will determine gedurano no no le hoto tumuka gedurano le mudugeo kamere gituko gwekero godrikali iraremo kana dirikali neko promise. If leadership changes, things will change on both sides. On both sides tondo warora CBA or ya dekiro right from the beginning, even conflict resolutions show there was a way out. There's a way out, but then there was a hard stance on this leadership and a hard stance on the other leaders. Haruwa merit watiriri na leadership na kijuri horo wa exit plan kana ndo magiagire kuiguana dagitari magiagire kuiguana na orowegie horo wa CBA jira yaku majare yare maikare na madikiri igoti ya leba ni marathikiriria makiregete. That is where the problem is, because nikiratu mamarege kukirumirira watho. That's a difficult question. No, niturenda ndo mamenye ma area eho yurata mugomo igiriti oteti. Yes. Mugomo yo wena horo woteti getagati ni kiaguo kiurora. Sometimes you can even think that there's a political angle. No igwa. Na dirikari yo the ona washo kaya duda dirikari ya Kenyatta na dirikari ya Moi na ya Lusumkate na neno riu. Every government must have had migomo. Andoni mao magano arimo na ona riu kwina mugomo ro kari wa dons university lecturers na mambo kama hiyo. No, really, there must be a way out. There should always be a way out. Na ninguga kwanda hado maritari aito metodi ni mashoke drawing board. Torore ni ki dogwika nigetha ando one wanjikori oratetera nyarakwa niki tugwika niki tokohota wika nigetha there's a win-win situation. Begi budo kegoli sirira ndo maraika. Yes. Niki kiratu madagitari ma pretend mamenyetha kame ya mundu ati niki kiratu madagitari moneke tari gwitia maretia ati muyarega ati bonjour Njoroge ni dike faraja muno no dike kirigo nego shokia shiko mujaro ya training mamenyetha kame ya mundu degati kathita ya nyamu matige mwitio anago matige shoka wirari basi mwako uyu gutire muthaithano madagitari wamekuwa mafisi na pesa wanafanya hivi juu hatuwezi jitreat ama kaimatari na umudu ati andu marona atiriri dagitari arego gutonera nya muda agithondeka. I don't think that is the story. Niki amudu that is a very ando igene mara igwo ogure that question ando igene mara ogwo no riri mandagitari ni ndinona kana ni gwitea no mara demand rights yao na timbesha tu rights ya equipping the workplace todo wero yori tiwa kurima tiwa accountant ni makaratari kana besha kana engineering kana roads ni modo exactly. You're working with humans and you're taking care of humans. You're a custodian of what? Of life. Can you just provide a good working environment? While that happens, and that nawe todo niro o nawe niro gerera na niru we gerera na nyindura nyo gererari no burakara exactly hega muno riu takegoria trade hekeria yuko gwetete ni mundu kana murimu wa cancer ni muhota kumuthondeka na riu andu maroria uhoro wa taru cancer thondekagwo inyu ni muthondeka ginya cancer stage 3 na guthina kuu
in naturopathy ni uthondeka on stage 4 on stage 4 na mundu akahona fiu itago naturopathy wajira utaramu shuru gora huthiro mafuri ma Germany, America na US England niweka mundu todo hemudu rajira mayanti akona cancer ya uterus na ikatolewa kwa hospitali ya kibinafsi. Sasa tunangojea mgomo uishe ndio arudi KNH. Anaumia sana akingoja chemotherapy. Pero mundu agithondekwa atia atia mundu ucio riu oka kiliniki itu gutiri mugomo kumwe kuguti onyo tikomete yo para gira hadi ni ha marigitari maria magi wenzako no ni ukuona kurigitwo wega na ukonio riu lifestyle rio ku change ruo yorutetwo tarikajokera kireki wega araiga atiri my aunt akona cancer ya uterus na ikatolewa kwa hospitali ya kibinafsi. Sasa tunangojea mgomo ishe ndio arudi KNH ni Kenyatta. Anaumia sana akingoja chemotherapy. No ginyetere chemotherapy hodo ageko si lazima ngoje huko. There are many ways that you can still deal with cancer. Niramenya ando agim marorire cancer ta a death sentence. It's not supposed to be a death sentence. If you understand the disease properly, it's not supposed to be a death sentence. Asha. So there is help. Ona okoro kwina uria angehota gutukinyira ni akuona usaidizi. Madaktari mara ganirio mara ati mara kiro magithie kugoma aige marathi thibitari raikwana o magacoka magathie kliniki ciao guthondekana niguo marihie zitagwa nigithiji ati ona mbeca maraheo ni nyingi cimarongero ni thirikari tondũ ati ndagĩtarĩ nyingi cikaga ũguo ona arikia guthondeka gwa thirikari ri akaruta wĩra igari mwe kana merĩ acoka kaimeria private clinic na ndirona ũguo ari ũru nituge atiriri working ethics hena laws hena regulations cia kuruta wira thirikari-inĩ hena regulations cia mundu kuruta wira private clinic no riri nituge thĩinĩ wa public hospitals there is understaffing. Understaffing is a real situation na niramugia mwe marigitari kana iragia marigitari na marigitari niragia muno thĩinĩ wa Ministry of Health na ndirarora atiriri andũ angĩ maruta maira mangĩ mwanya ona essential services ta muthigari mundu ta wakiri kana otakio arĩa mahena pro bono ya matararĩhwo ũroraga mararuta na mathina maingĩ na nĩmeyumagĩria na makaruta kĩratũ mandagĩtarĩ agĩkomba kũiga mũndũ mbere ona kuri na mathina macio ri ambege mũndũ mbere tondũ tau ningĩ ũrio ri wanjikwa na drama kati kana yukomera gĩtanda kĩega no ona ikinya thondekerwo harĩa fomu-inĩ athondekwa inuke ri ona renda ũkĩathondeka ngwa inuke no ndagĩtarĩ aratwĩta mũndũ ũyũ aroka gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda nituge problem hiyo ni gushoka 2013 ne agreement and then leadership area yaigirire hau igioka corona very hard stance no igwa that's why I was saying leadership ya both sides ni kwedo gwika atia kurorwo nigetha andu mashoke drawing board nigetha tuone kana ni corona solution both sides are actually having a problem. kira tuma diamnya ndikira tuma ngirona nesijire ndiratumiro ri andike maraiga ni manogetie ni ndagitari ya ni mwitio menaguo ndagitari ya ni kwihura marehura githuri ni manetwo bia na makarega mareuria kaithuta kai ndagitari stagiga kira rorwo ri ona matira ri marore horo wa CBA mareo makirore o mundu thondekera form ni tia kunjira ati uka uthondekere gitanda-ini kiega thondekera form ni ndahona nyiruke ngarute wira ndigera that is at the emotional level now. That's why I was saying when I started gugia atiriri wa fara wega urore hena an emotional problem. The public is quite emotional right now, making irrational decisions and accusations and counter accusations. Washo kadhirikari hena an emotional fatigue. So to solve these problems right now with that emotional upheavals, it's a challenge. Ndona ndagitari ira macamania maraigire atiriri thirikari tuthikiririe rĩngĩ nĩtũkwenda kwaranĩria. Yes. Nĩ tondũ thirikari nĩ yatwo itua ko thirikari nĩ yatwo itua rĩa kuga atĩ nĩ megũbutwo kana mainũke rĩ maragite gũtirĩ kũndũ makwenda kũiguana. No rĩu nĩ ũrona atĩ andũ nĩ maracoka thutha hanini. Let's go back to the drawing board and see what can we do. Yes. So within a very short time mahoya ma Kenyans
ni maweka atia ni megukinyanira ni tondu ni kira kiangenia Dr. Saningo ni ukora ati we nduri muwe no ni uraria gikuyu na andu makahota kuigua ri urauga na nikugeria na wajira waragia kimathai nikugeria ruga yaku ya mama ni kimathai no nginya githii gikamba icothe waragia biũ na Kĩnjĩrĩmani na Gĩthũngũ na Gĩthweri ciothe nĩ gũthomithia imwe ĩtagwo ndagĩtarĩ Saningo no we araiga atĩrĩrĩ magĩtarĩ ũcio nĩ Mũkenya araiga marĩgĩtarĩ mathikĩrĩrio ũrĩa marenda no niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ na hatindina ta tũiguana niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma maige o mwena wao tu na andũ othe nĩ mokĩte andĩra ndini nĩ maremetwo andũ a mawakiri nĩ maremetwo andũ a ihoto cia mũndũ nĩ maremetwo ndagĩtarĩ arĩa na tikoria na ũru tukĩmaheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire thengio no wamuria kĩũria kĩu na nĩ acokia no ajokia njĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ macoke harĩa metha-inĩ ya icirĩro macokere marore atĩrĩrĩ ithuĩ no tuogoke hanini na thirikari nayo gĩtĩkĩre guogoka no harĩa tũrutagĩra wĩra rĩ hathondekwo kĩndũ kĩ tumena thĩna nĩguo ta rĩu rĩ tondũ ndagĩtarĩ marerwo nĩ megũbuta wĩra rĩ na thirikari ĩkauga ndĩkwaria nao me mũgomo-inĩ rĩ rĩu mangĩtĩkĩra gũcoka wĩra maigũre president aramera nĩ kuonania ta magĩkorwo mahotetwo kũringana na ngoro yao mangĩcoka kũringana na president aramera nĩgetha marie rĩ nĩ maretigĩra matikone atĩ ta mahotwo nĩndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ leadership ĩno ya mandagĩtarĩ of course nĩ ĩra represent ndagĩtarĩ othe no rĩrĩ ti mandagĩtarĩ othe mareciria ũguo aca na andũ macoka wĩra-inĩ you will be shocked a lot of doctors would like to solve this thing amicably noigua no rĩrĩ government nayo rĩ ĩbatairwo nĩ gũcoka hanini stance yake Mr. President should not be emotional about this. I don't think it is right. No, he's like the father of all these people. So I think it's a question of solving this thing and making it. Nirona ndagĩtarĩ ta kũgĩkinya handũ ndagĩtarĩ othe mabutwo wĩra thirikari no ĩkĩoguo koguo no gũticera atĩ ĩyo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa Guinness Book of Records bũrũri ũrĩa wabutire ndagĩtarĩ othe that is not possible no ũndũ ũmwe ndĩrona njĩraga wa mandagĩtarĩ rĩ marauga atĩrĩrĩ kũrĩa marutagĩra wĩra gũthondekwo haya mahe indo cia kũruta wĩra na mongererwo mĩcara mahĩtia makĩrĩha na ngayũria atĩrĩrĩ Kamau at the expense of who kana handũ-inĩ hao tarĩu thirikari ya kwamba kũmeka ũguo mareka rĩ Wanjikũ gũthiĩ na mbere gũkua thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio Wanjikũ we nĩ ekũhinyĩrĩrĩka nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte rĩu hakuhĩ mĩeri 3 na rĩu ona thirikari onayo rĩ nĩ yagĩrĩirwo rĩrĩ ĩrore tondu andu atwa mĩcara tu maretia nĩ marauga na ndĩramatetera nĩ marauga ona harĩa tũrutagĩra wĩra nĩ tũthondekerwo tarĩu Njoroge mũmemerekia nĩ ndĩrona wĩna microphone nĩũngĩũka rũciũ ũmĩage mbere yaku nĩ kamera nĩũngĩtinda ũkĩrwo nĩ thũku ndĩratwara mbica ũrĩa yagĩrĩire wĩna gĩtĩ hau gũtirĩ metha ĩyo hatirĩ yani no nĩ ũrenda ũmemerekie no ndũrĩ na indo icio cia wĩra nĩrenda ũgũgĩtia indo cia wĩra koguo makauga atĩrĩrĩ indo cia wĩra hau nĩho maramba kũngeneria maneo indo cia kũruta wĩra macoke maneo mĩcara indo cikasiaga na ongerera andũ tondũ tũtirĩ enough nĩ anini mũno tarĩu ndagĩtarĩ ũmwe Kenya akoragwo na andũ igana 16,000 ratio ya Kenya nĩ 1 doctor to 16,000 no nĩkĩ gĩtũmaga ndagĩtarĩ kĩakwa kĩa mũico nĩgetha tũthiĩ mwathiĩ kwa mũingĩ mũkũnegena no mwathiĩ kwanyu private mũtineganaga tarĩu atĩ ndagĩtarĩ wa private ugaga nĩ nyonire arwaru aingĩ mũno nĩ nogire To be honest with you, you can only do so much. The private, you cannot overwork yourself. No, ndagĩtarĩ private ndanegenaga nĩ kuona arwaru athiĩ kunegena kwa mũingĩ no nĩ ũkwĩra andũ hena ndagĩtarĩ ũngĩ ndũgakue haha tondũ rĩrĩ andũ nĩ aingĩ ona we nĩ ũkuona. So you'll try and go elsewhere, but you cannot overwork. It's not possible. On our way, a farmer, when I share na farmer, na quarter acre. Can you work day and night, 7 days without sleeping? Asha. Duto kwe kate, todo liwa gane tuligire higa. President ni arakara, mwege ni urakalire, dagetari ni agiria kwe. Nona uranyina mirire. Yako maadu mirina gisi do maimo dagetari. Luga dule mararia. Wa maka todo, adu marakalite mu.
na matendo horo wa ndagitari ona matenda kuigua horo wa ndagitari na maraiga atiriri ona thirikari ni ban private hospitals tondu ndagitari maikoti andonge mathiaga mekuria ni mekuruta wira. That's why they cannot call the strike off tondu ona agoma ari kana ndagomeri waini ari thibitari ni yake na thukume koguo mundu uri umia mundu utoka maure ni wajiko riu wega ni gwika atia ndagitari. If I was the government, Yes, I would revisit this issue with soberness. Kabisa. And it is a shame in 1963 we were at par with the Eastern Tigers, Malaysia, Thailand. We were a better economy. Eomode. Why? Ni corruption, self-seekers, bad leadership. It's not that we don't have money in this country. There are billions and billions. Budget ya Kenya, 3/4, over half of the budget ends up in wrong hands. Why not make our systems work? Nobody will go into the streets. So again, because most of those people that are arguing Wajiko, most of them are advised by misinformation. Yes. Ore ngiuga ni atiriri o mundu ari na pointi mwana wa thirikari we no uri orauga ndagitari onake eno uri arauga riu hana ngai yokire muteithirwa ni andu aya ni aguka hana ngai yokire muteithirwa ni riu ndagitari na thirikari ni ndio ndoge ngiongerera njitagwo Kamau wa Kang'ethe thie na mbere na kwirorera Inoro TV na ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji ndira gutigana mwili tu muthenya umuthi etagwo Shiro wa budget aturigithire rumwe tukirikiria nigetha tugitirihe tafari ya itu ya Inoro rucini muthenya umuthi.